Thegio muno Wanjiru wa Mwaura mwina mwirori John Mone wakora mukihe kanya nanie ngoro ngimenyithia mwiroreri uria wonjeria watinda ukigarira nie njitikaga Wambui waga Kibe. Nari mwiroreri tukore tukimurika maria tukuhariririe na ni ati kambuni ya insurance ya CIC ni yandikithitie faita ya shiringi bilioni 625.3 hari mwaka wa mathabu uria warikireirie tariki 31 mwaka muthiru. Faita ino ni yongererekete ikiringithanio na mwaka wa 2017 kuria yandikithirie faita ya milioni 474.4. Kambuni ya motungata ma insurance ya CIC ni yongererete faita yao na gicunjĩ kia 8%. Na riu kambuni ino igakorwo icokanĩrĩirie bilioni 33. Kuringana na CEO wa kambuni ino Tom Gitogo, augite faida ino yandikithitio ni undu wa kuiga mitaratara migaciru ya uhuri wa biashara. Ukiringithania mihuthirire ya kigina kiria kirutithitie wira wa kambuni ino ni gicokete thi nginyagia bilioni 4.6 ukiringithania na mwaka wa 2017 haria mahuthirite bilioni 4.9. Nacio mbeca iria monganitie kumana na wendia wa share ikongerereka na gicunjĩ kia 6 ukiringithania na mwaka wa 2017. Handu-ini ha ceceni ya Gikuyu TV metha-ini ya wonjoria njitikaga Njode wa Kung'u. Na riu tukorwo tukimurika mangina ni ati unyitithani wa bengi ya Commercial Bank of Africa na NIC ni wigirite gikiro-ini kia muthia thutha wa nyitite mithinyi wa bengi ya CBA gwitikira unyitithania uyu. Hari unyitithania uyu wa bengi cigire na uria wambiriirie kwariririo January mwaka-ini uyu ciegie aigithia a CBA magukorwo na unyiti itemi wa gicunjĩ kia 53 hari igana kuria NIC magukorwo na unyiti itemi wa gicunjĩ kia 70 hari igana. Na riu riboti iyo igie margin ya bengi icio igiri iria irerikana niyo gukorwo nene muno, bengi iria nene muno kunyitanira ringi niyo iratuhe kanya tukorwo tukimenya uria ciringi yatinda igicenjanio na ingi. Nani hau niho nie Wambui waga Kibe ngukorwo ngikirira gaturumo mohoro maitu ma wonjoria no ni nguikorwo ngicokeria mwiruri John Mone na Wanjiru wa Mwaura niguo mathii na mbere na gututereba ikereka-ini riu ringiritu ria mohoro.